Akiaria hindi ya kuheana ndumiri yake mbunge-ini ya Kirinyaga, gavana wa kaunti ino Ngabana Waiguru niaugite rwonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ruthiĩte na mbere na kugacĩrithio kuma na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ thirikari yake. Waiguru augite ihinda-inĩ rĩa mĩaka 8 thirikari yake ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kirinyaga nĩ wamũkĩra ũtungata ũkinyanĩire wa ũgima wa mwĩrĩ. There have been numerous counties, over 10, who have come to Kirinyaga County to learn what we have done. Fully automating our health facilities, ensuring our hospitals are equipped, there is medicine, all that. Now, on the issue of dialysis machines, we all know that the dialysis machines were provided by the national government in the year 2017. And they have done their time because we service so many people. The hours that they're supposed to have done, most of our machines, there were 6 machines. Waiguru augite matũra-inĩ mothe ma kaunti ya Kirinyaga nĩmarĩkĩtie gwaka mathibitari, magatwara ndawa na kwandĩka wĩra arigitani, kũhũthia thabarĩ ĩrĩa mũingĩ ũrathiaga gwetha ũtungata ũgima wa mwĩrĩ. 4 of them passed the 10,000 hours mark, and so we stopped using them. It is not that they are broken down. We stopped using them because we cannot guarantee the quality of service that can be provided. We have since received a replacement of those machines. I believe there are about 3 or 4 new ones, and we already have 2 operational. So the dialysis center is operational in Kirinyaga County. And if you want to go and check, you can actually just walk across here. The hospital is across. Mathibitari ma Kĩmbĩmbĩ, Kirinyaga, Sagana makĩambatĩrio ikĩro, na thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũyũ rĩ na ICU na HDU, na ica ikuhĩ gũkorwo na arigitani a gũtangĩkĩra arwaru. Agatida makiuga mwena ICU no ndĩraruta wĩra. Na ndĩrakĩmera gĩtũmi gĩa ICU kwa kũruta wĩra. Kwĩna machine nake nĩ mũndũ wĩtagwo anesthesiologist tiarĩ nake. Na tũgeretie kũmwandĩka maita tamano matiendaga kuma Nairobi nĩ ũndũ nĩ gũkũ nĩ ruo na services na standard. No rĩu no hĩndĩ tuona ndĩrerwo nĩ our chair of public service board, we have finally found one of them, and therefore our HDU and ICU will soon be fully operational. Waiguru akĩerekera ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ta ngo ya kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti, akĩmoria kwa gwĩka ũteti na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Mũndũ nĩ arie program ĩrĩa ũgaoka gwĩkĩra andũ a Kirinyaga. Ithuĩ nĩ tuonania report card itũ ũmũthĩ. Warora nginya namba cia GDP nĩ twamũhe. Nginya andũ arĩa tũrutĩte kũrĩa mathĩna-inĩ nĩ twamũhe. Kilomita cia bara iria twakĩte nĩ twamũhe. Maũndũ mothe rĩu mũndũ oke uge na niĩ ndĩrenda ũgathurwo nĩ ũndũ ngeka ũna na ũna. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiari.